Mũgũnda-inĩ ũyũ wa macani ũrakora Mĩrĩnjeri na Ruthu Wanjirũ makĩonia arĩmi ũrĩa macani mabatie nĩ gũcehwo. Ndĩramabundithia haha moina mũcai wao wothe makonore wothe, ĩyo ĩtagwo zero, na macani makĩambĩrĩria kuna magũceha makambagia na rũgongo nĩgetha maige metha njega. Mũndũ agĩrĩirwo nĩ kuna macani, ũkauna macani thutha wa mĩeri 3, warĩkia kuna thutha wa mĩeri 3 ũkauna ũgĩtigagia, ũkauna rĩu rĩ igũrũ ũgĩtigagia tũu tũngĩ. Kĩanda kĩa arĩmi aya nĩ gĩkundi kĩngĩ kĩa arĩmi. Gĩkĩ nakĩo kĩratarĩrio nĩ Harrison Mũhĩa ũrĩa bataraitha ĩbatie nĩ gwĩkĩrwo macani-inĩ. Rĩrĩa mũndũ atĩ macani makerekaga kana makagĩa ironda, na rĩrĩa waruma bataraitha ĩno mũndũ nĩguo akĩrarakwo, na nĩtũrakĩmera matigĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra thumu ta wa gĩcoro direct thĩinĩ wa macani kana thumu ũtarĩ mũhinyu thĩinĩ wa macani-inĩ, tondũ nũrĩ maũndũ mamwe taguo wa gĩcoro nũrĩ indo cia evaporate gũkũ rĩera-inĩ na cigathũkia environment. Rũgongo rwao nĩ arĩmi angĩ nao maronio ũrĩa macani methĩ marĩ na ũtiganu na meru marĩkia gũthĩo. Niĩ ũyũ ndaigua. Arĩmi aya kuma matũũra-inĩ ma irĩma-inĩ, Ndũnyũ ya Chege, Kĩangigĩ na Kanunga nĩ amwe a arĩa makoretwo makĩamũkĩra gĩthomo gĩkĩ kũrĩa mahumbĩtwo thũmbĩ ya kũrĩkia mathomo maya kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. No thutha wa gũthoma na training ĩrĩa andũ mahetwo, andũ nĩ marona hena mwĩhoko thutha-inĩ na mangĩ implement maũndũ marĩa mathomithio. We are very sure nĩ mekũgĩa na maciaro na no mekũgĩa na mbeca. Na to ũrĩmi wa macani tu, arĩmi aya no manoretwo ciĩgiĩ ũrĩmi ũngĩ ta kũrĩithia njũkĩ. Thogora wa macani thĩinĩ wa thĩ cia nja ũkoretwo ũrĩ mũru, ũguo arĩmi makorio kũhĩmbĩria na kũrutithia wĩra mathomo maya nĩguo mathondeke thoko ya macani. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.